O mwaka tariki 24 mweri wa Januari, thii yothe niririkanaga muthenya wa githomo, na bururi wa Kenya ndutigitwo na thutha ri gutara makinya maria matacukitio hoka ni guthingatithia githomo. Umwe wa maria mangirahirwo na njira nene ni mutaratara wa githomo ria uthiite ukigaruruka guku bururi-ini. Ica ikuhi arutwo makianjiriria guthoma rungu rwa mutaratara wa CBC, ona gutuika moritu matiganite no matumite githomo gigacoka na thutha, na kwa muhiano aciari hamwe na ciana ni magumagirwo ni mathina kihiri, mamwe mamo ari kwaga marihi ma thukuru wa undu umwe na wagi wa indo iria ibataranagia githomo-ini ta mabuku. Maundu ta dawa cia kurebia na arutwo maybe ku sneak out guthie nja ni some of those challenges. Na tondu kwinagwo githomo ni cabi ya muturire, hau na hau tukoha thabari itu iria iraturoria thukuru-ini wa secondary wa Open School Education Center uria uri mwena wa Githogoro guku kaunti-ini ya Nairobi, na kuria turakora ciana iri kirathi githoma. Uyu ni thukuru uria wambiriirio ni Michael Juma uria anjiriirie atoy uria kwanjia, kuona ona matiari na irathi cia guthomera ona kana arutwo mangithomithia, no ndaigana gukua ngoro kuona kioneki giake ni arigireire ni gikuhinga. So that is how the school started. This was an open place. As you enter, that church hall was a timber hall. It was almost falling. This place was swampy. And there were some buildings. The grocer shop was there. Kuna mama alikuwa anauza mboga pale. Kuna carpenter alikuwa na carpentry workshop somewhere there, and there were some residents who were sitting here. So first term ended. Then the start of second term is when we realized that it is becoming a school. Students are coming. Teachers are volunteering. Teachers from university with bachelor's degree of education are asking for jobs. After taking them through our background and the kind of education we are providing here, some are willing to come in and volunteer. Ugeikia maitho ici ni irathi itakinyaniirie ikiro, kuona ona haria ciakitwo no hakuhi na micii ya andu, na oho arutwo ni mageragira kahinda karitu, kuona ona ehetukiri matire hindi metikia ati uyu ni thukuru. Ni hinya muno andu matu notice. Tariu koni mwathi through classes ni wona irathi mwitire na ciana arutwo ingi. Tigo haria turi no nyende andu matu notice. Thukuru uyu ukirugamirira mbica cia thukuru ingi guku bururi-ini ta icagi-ini itiganite ta Kibira, Mathare, Korogoco, Ngemi na icagi ingi kuria arutwo mathomaga na mathina maingi, na hihi kurehe bata wa ministry ya githomo kwirutanirio na makiria niguo gutigirira ikiro cia githomo bururi-ini ni ciakinyanira ikiro. Kwiragwo ati mwana mugi ndagaga mumuthambia, no toria ari kioneki ona kiroto gia ciana ici wati muthenya no urikia na magwate kiria meriragiria. Ngiribotera Kameme TV ndi guku thukuru-ini wa Open Education Center, jitagwo Njeri wa Wambui.